Ni mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũtabanio nĩ President William Ruto na batoni ya atongoria makĩria arĩa mamũnyitaga mbaru ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kiumia gĩkĩ gĩothe. Nitakuja na SCC wa Mbere Division. No icera rĩrĩ rĩkambĩrĩria kũrehe ciĩko cia gũthagathagio kwa atongoria arĩa mateiguithanagia nake, ũndũ ũrĩa ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Embu, kuria mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji araikirio ngono ndagĩka nini thutha wake gwĩkinya taũni-inĩ ya Embu, kuria president aratanyĩtwo gũcera gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Manyata. Nyingĩ ikĩyumĩria cia itũmi ciake gũikio ngono na kwaga gũtabanĩrio thitango o ciothe. Thutha wa gũikio ngono mathaa-inĩ ma thaa 11, Mũkũnji ũrĩa ũkoretwo arĩ ũmwe wa atongoria arĩa marang'ethera thirikari ya Ruto na njĩra nene kuma kaunti ĩno, aracokire kũrekererio president arĩkia icera rĩake kaunti-inĩ ya Embu gĩcigo kĩa Manyata, ciũria nyingĩ ikĩyumĩria cia itũmi ciake gũikio ngono na kwaga gũtabanĩrio thitango o ciothe. Na kwa mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba arokire gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩ athĩtwo gwĩkinya ceceni-inĩ ya borithi ya kaunti ĩno. Gathoni agĩtarĩria atĩ atũngirio thimũ nĩ abitha ũmwe wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũmwathĩte gwĩkinya ceceni-inĩ ĩno, no kũrĩ na aruti wĩra atandatũ kuma wabici yake onao mekũhũrĩirwo thimũ. Ta njĩra ya kũmũguoyohia, mũmbunge ũyũ atarĩria atĩ ngari cia maabitha arĩa marekũĩrwo gũkorwo marĩa kuma rũhonge rwa DCI irokire hakuhĩ na gwake mũciĩ mwena wa Membli, kũrĩa nao aruti wĩra ake atandatũ mekĩrĩte mũkonde gũkorwo maririo nĩ maabitha aya kũhĩtũkĩra thimũ ciao. Kũrekũĩrwo gĩtũmi kĩnene kĩa wa Mũcoba gwethanwo nake nĩ gũkorwo akĩng'ethera President Ruto na aruna ake atekũguoyoha, kwa mũhiano mũcemanio ũyũ ũrĩa ũraharĩirio mũthenya wa ira, kũrĩa wa Mũcoba arokĩrĩire President Ruto kumana na ciĩranĩro itahingaga. President William Ruto oke atũhe maendeleo harĩa Waruhiũ, na niĩ ndĩmũririkania bara ya mau ĩno ya kũringa kuma kwa Mboga gũthiĩ nginya harĩa Maringĩ nĩ atiganĩirie atũthondekere. Ndĩna rũtha rwanyu kũrĩa Waruhiũ arathondeka, ndagoke atwarĩrie Gĩthweri acoke oimagare mũradi ũcio rega kũrĩka, arĩkie tũnyitane na Wamatangi twĩkĩre makorobia kũu mũcokie mbeca mũhuko. Hau nĩ hega. Barabara ya Gĩthũngũri ya mau ĩyo matiganĩirie nĩ marĩkie matige Hezekiah Zabunwas. Mũmbunge ũyũ ugĩte President Ruto akoretwo agĩkururania na kĩmumu kĩa aruna ake, arĩ itanya rĩao rĩkoretwo arĩ gũkĩrĩra arĩa mataranyita thirikari mbaru. Haha agĩũkĩrĩra na njĩra nene mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, akiuga nĩwe gĩtũmi kĩmwe kĩa mũingĩ wa kĩrĩma kwamũkana na ũtongoria wa President Ruto. Ũcio menyerete kũruma Gathoni akĩmwĩtaga macigo na maitũ akĩaragia cia kahũa kwao mũtarĩ, mũmwĩre akindĩrie Gĩkũyũ gũkũ okorwo nĩ aroka okenihĩirie andũ a Gĩthũngũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.